Mũndũ ũraigua nĩ hĩtĩtie oke athitange kũrĩ andũ arĩa maheire kura. Mũthabara wa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũmũthĩ ũrũgamirie mĩhang'o kaunti-inĩ cia irathĩro wa gĩtaro kĩa Mount Kenya kũrĩa nĩkuo mũciĩ kwa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki ũrĩa wonekete gũthagathagwo na gwĩtĩkĩrĩka nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria a kĩrĩma. Icera rĩa Gachagua rĩkĩoneka arĩ igeria rĩa gũthiminda uge wake na kũmunyũra mĩri ya ũnyiti mbaru wa Kindiki. Ĩraga atĩ manyererie guoya atĩ atĩ resign. Agĩtuĩkania kaunti cia Kirinyaga, Kirinyaga, Embu na Meru, Gachagua orĩtie President Ruto arĩhe wega na wega na atige kũhũthĩra ambunge gũthugunda ndereti ya kũmũhagũra kuona hĩndĩ ya kambeini arũgamire nake gũtekũmakania mĩrurumo ĩrĩa yathamakaga ya kĩũteti. Inyuĩ mwathurire President William Ruto tondũ Rigathi wa Gachagua arĩ hau. Okorwo Rigathi wa Gachagua ndarĩ hau mũtingĩamũthurire. Okorwo President nĩ anogetio nĩ kura cia Mount Kenya atwĩre nĩguo twamũthurire ũguo burĩ, tũkĩmũiguĩra tha, tũkĩmwenda, tũkĩmũtua mũthamaki. Nĩ atige kwĩra mbunge matũingate wĩra. Nĩ mũgwĩtĩkĩra Riggy G enderio guoya? Nĩ mwendete Riggy G? Nĩ mũkũrũgama thutha wa Riggy G? Igũrũ wa ũguo Gachagua augĩte ambunge arĩa maranyita mbaru ndereti ya kũmũhagũra magũrĩtwo mbeca baribari. Agĩcokeria athiriti ake ngatho nĩ gũikio Ruto thutha wake atongoria arĩa abatithĩtie ta njamba cia rũrĩrĩ na bũrũri. Makaheo mbeca atĩ manyingate wĩra. Eh? Eh? No kũhotekeke? Mheshimiwa Rais, na kuomba tafadhali uombe ufanye public participation. Na akorwo kũrĩ na impeachment ya Rigathi ona impeachment ya William Ruto ĩigĩrĩrwo, tuge kaende kae kaende kangara inoke na ndereba inoke. Kĩmwendia thendi 30. Oho Gachagua nĩ atĩanĩirie arĩa othe maramũhumba ngobia ya ũgabira akiuga kũrĩ atongoria mehĩtĩte kũgayania bũrũri mwario wa gema kuona nĩ mataũkĩtwo ũũ wega atĩ hinya wa kĩrĩma nĩ ũingĩ na ũrũmwe wao. Na nyũngũ ya kĩrĩma nĩguo ĩhe nĩ ya mahiga matatũ, Mũgĩkũyũ, Mũmĩrũ na Mũe. No rĩu andũ arĩa mataratwendera wega marenda gũtũgayũkania. Kwĩ andũ marahetwo tũnyamũ tũnini magathiĩ kuga atĩ kĩrĩma nĩ kĩgayũkanu, no niĩ gũkũ ũrĩa ndona kĩrĩma kĩ sawa na inyuĩ mwe thutha wa Riggy G. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Ndũgatũhagũrĩre Rigathi witũ.